Na mbere rwa ũrĩa warĩ minister Beth Mugo agĩtarĩria ũrĩa acokire gũkũ bũrũri-inĩ kuma thabarĩ ya kũrĩa Brazil, na akauga rũgendo rwarĩ rũraihu tondũ nĩ abataraga gũkorwo akĩoya ndege ĩngĩ kuma kũrĩa mwena wa Amerika, no atĩ rĩrĩa akinyire gũkũ nĩ tondũ nĩ arĩ na maũndũ maingĩ mũno abataire gũkorwo agĩka, nĩ arĩ na kĩũria abataire gũkorwo agĩcokia kĩegemaine na irio ciarĩ na thumu wa aflatoxin thĩinĩ wa mbunge. We nĩ athire na no nginya angĩakinyire kuo, no akiuma kuo aratarĩria ũrĩa aiguire nĩ aremwo nĩ mwĩrĩ wake kũigua ũru na ũrĩa atwarirwo thibitarĩ-inĩ na rũgano rwake rũgatambũrũkio rwa gũcoka kũmenyeka atĩ arĩ na mũrimũ wa kansa. Tũthiĩ tũthiĩte mũthikĩrĩria, andũ arĩa makoragwo makĩkũria cukari kana makĩkũria igwa kũrĩa kaunti-inĩ cia Kakamega maraugire thirikari no nginya ĩigĩrĩre mbia kũrĩa iganda-inĩ nĩgetha mambie gũthondeka mbeca, atĩ rĩu nginya thaa ici Akenya no maroragwo nĩ malaria, atĩ harĩ atĩ harĩ andũ mirioni 13 makuaga moragĩtwo nĩ malaria, atĩ andũ 12,000 nĩ makuaga o mwaka o mwaka, ona thengia ya gũkorwo ũhoro wĩgiĩ malaria nĩ wambĩtie kana ũhoro wĩgiĩ kũrũa na malaria nĩ ũkoretwo wĩkĩrĩirwo mũno. Page 6 na 7 nĩ twahutĩrio, page 8 nĩ twahutĩrio, reke tũhiũke nginya kũrĩa gũgwĩtwo page 14. Ambunge nĩ morĩtie ministry ya defense igũrũ rĩgiĩ kana igũrũ rĩgiĩ mbũtũ cia ita kana andũ kana maabitha a kũrĩa mbũtũ cia ita arĩa makoretwo hihi makuĩte kana magakorwo magurarĩte magĩtungatĩra bũrũri witũ wa Kenya. Ndakora PS ũgwĩtwo Patrick Mariru mũthenya wa ira nĩ ararĩ mbere ya Public Accounts kana nĩ akoretwo orĩtio ciũria ici hĩndĩ erĩgĩte mbere ya Public Accounts Committee. Na nĩ ndahiũka rĩu ndaguthũka nginya page 17. Page 17 ndakora mũthingi ũrakwo haha.